Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrarehete hamwe ateti aria mahotirwo hĩndĩ ithurano cia wamurani cia kĩama kĩa Jubilee na Urumwe wa Kiambu ũrĩa ũratongorio nĩ Mumbunge wa Kabete Ferdnard Waititu na ũrĩa wathurirwo gũkarirũkia bendera ya Jubilee hĩndĩ ya githurano kinene. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu atongoria aya nĩ maraugirie atĩ muoroto wao mũnene nĩ gũtabania kampeini cia gũtigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ aheo kanya ga kerĩ marĩ na mũnini wake William Ruto. I believe problems affecting communities can only be sorted by the community itself. Sisi hatuna shida. Hii ilikuwa uchaguzi, mmoja ashinde, mwingine ashindwe. Sisi hatutaki mtu ati kazi yako ile kubwa ni kwenda kukriticize wale wengine. Na ukienda kwa media, kazi yako ni kukriticize gavana, kukriticize ati mimi ndio ama MP fulani. Tunataka hiyo energy yako ulete hiyo akili. Tuongezee ingine hapa tufanyie watu wa Kiambu kazi. Mweneni wao abunge Kimani njung'wa na Alice Ng'ang'a nĩ maugĩte timu yao ndĩrĩ na ũru na ngavana William Kabogo o ũndũ ũmwe na aruti wĩra a kaunti ya Kiambu na maramoria manyitanire niguo matwarithie Kiambu na mbere. Those who succeeded and those who were unsuccessful, that the bigger battle lies ahead on August 8th, and that's why we gathered with them here, not only to encourage them but also to tell them that they are part and parcel of the very strong Jubilee family. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.